muthuri ugwitwo Professor Kagwanja tumugeithie tucoke tuigue uria maundu maikaire tumenye bururi witu wikaire atia. Professor wi mwega rucini? Ndi mwega muno Jeff. Na ni wakwa ni gukireire mwaki niguo uguo ngauga maundu ni mega na ngeithie athikiriria ainoro handu maruma na muno makiria muno kuria gwitu metumi ndigi maguru tukenaga muno. Kenya njeru gwikaire atia? Kenya njeru ni kwega na makino irarama na maundu no ndiragitwarithia wega ni gugeithia mutungatiriro mano no tunyitagirira ku mwena wa Kenya njeru St. Luke's Anglican Church na kakiuga kunu kwega nimukuonanite na nyokavi itumana prof nimumana ni ndo kaira korake hikaruo tajaga kibure ndohorere ndohorie orie maruto Abio hore ro ugo geithio ni Professor. Kana mono rire ndire kora thina ithi. Mugeni agiuka atira ndugeithie. Good morning. Good morning. Good to see you looking sharp. Thank you. Ndakuona bro. Yona. Ndakuona. Ando na Kenya na 18. Asa. Woi ndenda kiria maitho makwa ri. Ndi marutite kuona maundu maria mega. Ndira kuonete muri handu na His Excellency. Ginya mage comment yake wale mbere. Ngigwa ruo. Ela derire wisoa. Ai. Na riu nikio giatuma tugwethe. Nitugite na interview igire iria cihithuritie maundu maingi muno, maundu hihi muingi tutoi kana ni right kumenya kana hihi ni maundu maria meragwo ma thirikari mekikaga. Na riu nituronire president ni ahingukire muthenya ucio twari kuria mwena wa Sagana State Lodge na keriga thi muthenya wa ira ni araririe twambiririo handiga tutanarora miario ri thiri cia thirikari ni ciagirwo gukorwo igitemanio pe ni atongoria gikiro kiu ni gukoragwo na kindu gitagwo ethics, national ethics na they bind public officers kuga maundu mamwe no digwiciria maundu macio ni mahutagia hihi ungumania kana okora against the state nikio riu ni gukorwo na andu metagwo whistleblowers kana we thirikari ni kana we je ni kurikana mundu wetagwo John Githongo ari hindeo PS wa ethics na niwe wokire no horo wa Goldenberg akiambiria ku investigate reke tugia atiriri ari kindu thirikari ni nakio gitagwo collective responsibility but collective responsibility also does not mean ukora yatiru tukorwo ni gang ya uici remember kiama hindiria giathurwo githuragwo ta kiama no nigetha tumenye ni yuari mugatuhe manifesto riu twasiumaga throughout hindi ya wathani ucio manifesto iria mura implement ri ni tumiwi tondu turamithoma riu ngikiruka manifesto yo maundu no marituhe na ungiririkana hindi ya campaign ya mundu gutwo mugathe William Ruto na munini wake running mate etagwo Rigathi wa Gachagua language yao yari kindu kimwe ate kwina rikurikana nyamu yetagwo state capture riu issue ya state capture niyo yari top in the agenda ya campaign yao na Matha na Raila na ariangi matakagwo state capture na wathi kundu kaigwa deep state na maundu ta macio riu ule twarigwo na miario no ri this is the real state capture riu kuringana na uria kuroima ino niyo state capture na ngwiciria uguo kurario ni wega tondu kuririkana nginya kiria giatumite muthuri ta JM Kariuki atuike famous ni ati ari private secretary wa Kenyatta na ni ndu wa maundu mahanikaga ni ambiririe kwaria miario na iyo ngwiciria no yarehire mathina make na kuria thutha munene nginya agatuika wa guthiuria na njira yo agithire assassination kuriyo kuriyo na njira njuru itari njega tondu maundu maya ni mendagwo ningi kurorwo uria wagithii ni undu wa kwaria to ni aragio horo wa ma na akari horo wa bururi uria wagirwo kubangwo rumiario no ya munini wa munene hau kabere na munene we mwene
ndigwiciria nä raiga Kenya handå hega aca na njĩra ya ithuĩ kuga atĩ we are proud to be Kenyans ndiratũiga wega tu ikonania nginya mĩtugo itũ kana ũrĩa tũrekua kana tũgakuo na kũu nja ya bũrũri ona guo ti kwega nĩ ũkuona mbara ĩrĩa twĩnayo na Sudan noiguo nake rĩgathiĩ ambĩrĩria kũruta details twĩna mbara na Congo nĩkĩo matana tũingĩria kura kũrĩa African Union noiguo rĩu ndeto iria cirakiuma ũgacoka ũgakĩona economy itũ as a matter of fact in real terms nĩ gũthiĩ rathiĩ it is going down na ĩgĩthiĩ na thĩ rĩu ũkambĩrĩria kũria ciũria irathiĩ nĩ ũndũ wa kĩ ũkaigua atĩ state kana thirikari nĩ tuĩkĩte weaponized nĩ tuĩkĩte rũhiũ rwa njora rwa kũruta mawĩra marĩa ĩtathondeketwo ĩrutwo na no ũcagũre gũtua thirikari ya gũtungatĩra bũrũri na andũ aguo kana ũtue thirikari kĩihũri gĩaku gĩa gwĩtahĩra nona yo harĩ gathera ugaga nĩ biacara ya mũndũ kĩũmbe tũragitĩra na no gũtũrakiuga atĩrĩrĩ nĩ aheanĩte ũhoro mũingĩ tũtingĩũcokera kĩndũ kĩrĩa tũngiuga nĩ gũconfirm atĩrĩrĩ maũndũ mamwe marahanĩka rĩ niĩ nĩ njugĩte haha o mũtambo-inĩ ũyũ harĩ na mogarũrũku maingĩ mũno maroka na mogarũrũku macio mena mathĩna merĩ thĩna wa mbere nĩ atĩ matirarũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa maũndũ ma thirikari marũmagĩrĩra na nĩgetha ithuothe tũrĩ andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ na arĩa tũnyitaga thirikari mũkono na arĩa tũmĩtaraga tũkagĩa na karatathi getagwo white paper kangĩ gagetwo sessional paper twĩ maratathi ta tũu na kĩaneneha mũno gĩagĩa kahinda karaya gĩgetwo vision vision 2030 kana wakorwo nĩ kĩndũ kĩra informal development na njĩra nene mũno ũgakĩigua nakĩo nĩgĩetwo sessional paper na ũhoro ũcio ti ithuĩ twambĩrĩria tondũ ũhoro ũcio wambĩrĩirio nĩ Ngeretha na tũkĩona nĩ mwega hĩndĩ ya ũkoroni ũgakora sessional paper na kũrĩa thutha ũgakora nyamũ ingĩ ciĩtagwo Magna Carta maũndũ macio mothe marĩ thirikari nĩgetha mũndũ ndakanatũhũkwo ta mũraiya kana mũndũ wa thirikari nawe wĩ mũtongoria wa thirikari andũ makamenyaga nĩ atĩ ũroiga tondũ wĩ karatathi-inĩ karĩkũ kau na karatathi kau gatwaragwo mbunge kana gakahĩtũkio nĩ cabinet no makĩria gagĩkorwo nĩ karathana na njĩra ĩyo nene gakorwo gatwarĩtwo parliament nayo parliament gakahĩtũkia gatuĩka rĩu nĩrĩo ĩtathirĩka gathana ndĩroiga ũguo tondũ niĩ nĩngoretwo ngĩandĩka maratathi macio kahinda karaya mũno thirikari ya Kibaki na hihi behind the curtains ona ya Uhuru ndirageta kũruta wĩra ũrĩkũ ũcio na maratathi macio mateithagĩrĩria tĩgetha tigakoragwo na utongoria wa Soko Mujinga yukana wanyita ati wathiĩ harĩa Soko Mujinga ugakora karatire waheo nĩ ina gĩko ukarũgama economy ukoiga ati kuma ũmũthĩ utikana kũrũ mũkenya ũkarĩa karati itarĩ njũe na hĩndĩ ũretwo nĩ ndagĩtarĩ ũthambie karati yaku wega ũkĩmĩrĩa na ikoro nĩguo ina vitamini ciothe rĩu nĩwaigua nĩwambĩrĩria kwaria ũndũ ũtarĩ mũcunge pronouncements icio cia Soko Mujinga nĩcio iratũgia two gwĩciria nĩ ũgũcenjia institutions iria ci already existing gũtarĩ na mũtaratara ũcio ndatarĩria na iratathi rĩa mũthemba ũcio tarĩu ngĩũrio ciana carĩ public document iria cibakĩte change ĩyo rĩ nĩ ĩrĩkũ there's none wathiĩ changes iria ciothe wonete gũtirĩ orona ĩmwe meaning gũtirĩ na serious thinking behind it so nĩkĩ kĩratũma tũgĩe na mogarũrũku macio nĩ ũndũ woguo kũratuĩka ũhoro wa ũtonga wa mũndũ kĩũmbe kana andũ tondũ ũmũthĩ nĩũramenya tekinoronjĩ nĩyo ĩrarĩa ithuĩ tu ĩragĩtigia tondũ ũngiuga nĩ ũgũcenjia nginya ofici yaku arĩa tũkĩna maofici na ũgũcenjia tekinoronjĩ ya bũrũri website ĩyo ĩiki ĩrĩaga almost quarter million kana half a million website ũguo officer waku wa ũrĩa ũtongoragia ofici yaku angĩciria ũkũnina angĩkũnina na mũgarũrũku waku ofici tondũ ũkũthiĩ we maũndũ maya mũico-inĩ ũkĩrora ũgakora andũ arĩa othe marĩ kũu ofici-rĩ ti othe mara understand technology rĩkũ rĩu tarora ũrĩa tũrathiĩ atĩ we are going digital no ti digital tũrathiĩ from where I sit myself tondũ tũtirarũmĩrĩra digitization ũringana na mũtaratara ũcio twaria wa thirikari nĩ ũndũ ũcio ũkona nĩ tũkwenda tũgarũrĩre ikinya ta bũrũri
na atongoria aria tuthurite nao macoke haria Baranginyo Yes. mamenye thirikari kana state the instrument Asha. is not a weapon Asha. ni kindu gya guteithia muraia na hindi ria muraia atonga we nawe ndungithina tondu gutiri hindi kugituika ati andu aku ni matonga na wothine. Yes. It's not possible. Yes. Kindu kiria kingihanika ni ati we no utonge andu aku meke atia mathine na nikyo je mwe aragi horo wa tutigake bururi wa itonga 10 na thini milioni 10. You see? Yes. Dogo balance hiyo ni very very important ati gutikana kuru mundu urara ndu kareka poem twa mageta go building the nation andu magathie Victoria Hotel makiuma kou ri tha inyanya na ndaika 10 kana kindu ta kiu ri oere ni mararuta mieu umwe ni undu wa huni no ri ungi ni undu wa ng'aragu gutiru tararuta mieu no mieu ni we no tiganu ino tofauti no othe ri makoiga turaruta mieu ni undu wa gwaka ki bururi. Yes. Oguo no tukorwo tugiaka bururi nowe uraka bururi na buthi na ithuĩ turaka bururi na maithori na kiriro na ng'aragu. Okay. Twina Professor Peter Kagwanja na njira nguhi muno Professor tatucorere kabisha oro kanini kegie icera ria president getha tuke tukaririe na njira njega. President ni arathire kirima na tukuga nawe behind the scenes tukauga atiriri president wa gatatu wa bururi uhe andu akinyire gwicire tamu yake ya mbere ona tamu yake ria kirega guthie matura maria eciragiria matiramunyita mbaru ona guku gwitu Mount Kenya region okire thiku cia mwisho no President William Ruto ni arathire Mount Kenya region ona koronekanire kuredo maraugagiriria ri no tuthathaurire kana icio imwe turonire ni local politics kane national politics na njira nguhi muno eke twambe tugia atiriri mbere mutongoria wa bururi ni ateire Mount Kenya yothe na tutafautishe uhoro wa Mount Kenya kumweherera no uhoro wa Rigathi wa Gachagua tondu riu ira tuika ni haro yake na Gachagua umenye by January na njugite uguo ha mbere by January 2024 ruire yari nene muno ya Mount Kenya ari Gachagua ugiarorire uhoro mwakavaga haha muno wa Murang'a atumia na athuri a kiama manyititwo na mawakiri 55 including Martha Karua na Ndegwa Njiro mari kuria Murang'a makiugiriria o Gachagua by October the same year Gachagua ndiwe champion wa akirima riu kiria ugiurirwo nikio hau ri uhana ta muthathauri kana mwiroreri wa siasa cia Mount Kenya ri ni gwiciria ati Gachagua ni radicalize Mount Kenya that's force andu a Mount Kenya ni marakarire tondu ciiraniro iria mari nacio na munene wa bururi itiahingite na hindi uguo hindi ria Gachagua mari na munene wa bururi gutiri mundu gia muthikiririe no riu aikarite uguo na kari uguo araria gutiri mundu taramuthikiriria ginya ithui riu korwo Ruto ni akamenya uguo ati agithi Mount Kenya ndarathi kuhurana na Gachagua arathi either gucokia ndugu kumauha na gucoka kuhingia ciiraniro iria meranite na andu aki Mount Kenya na Ruto wako ni akaimwo miti Mount Kenya na ndirona akaimwo ndakaimwo ni undu wa Gachagua akaimwo ni undu wa ciiraniro iria atahingirie na tu ndugu iria matumite na andu nginya andu makanithari ndamirimeire na ndugu nire magirwo na njira ati ungikorwo na ndurahota kuhingio ndu coka hari muthuri ura mukwaragie nawe umwire giathi kiria twabangite nawe ri ni tie hinga ni undu wa gitumi giki na giki na mundu ni aiguaga uguo gikondu kuhota gwaka barabara mauri uthio warie na andu ndikuhota gwaka ni undu wa gitumi giki na giki kingi no werira andu no thi na mbere kwirira andu na ndurahingia na andu matikuiguaga riu kwenda tuthathaure hau tondu ni ndaiguite mundu ranjuragia winners and losers a Mount Kenya na riu inatha wanjire ndakuga Gachagua no warawinire kana ni Ruto rawinire ni ndreciria this is Ruto versus the people Gachagua ni umwe wa andu aria mari Mount Kenya Professor Kagwanja ni umwe wa andu aria mari Mount Kenya yes
no ngoro ngiregana na Ruto no ndiraregana nake na njira ria mundu gwitwo Rigathi aregana nake tugukiuragia uhoro wa atongoria riu taitu ni turonire wa Muratha makero nginya matingiaria kwao kuria macaguritwo Kimani wa Icung'wa ni araugirio Feithi kuria kwao nginya ndararekwo ona age kahinda turonire kiundu tutari twamenyera kuria kirimaini ati Kagwanja warugama o ithuĩ turakugeire ngemi riu tugatuika ni ithuĩ twakugĩrĩria na twatuika ni ithuĩ turarega nginya warie yacio nao riria Israel president regukwo nio maratanyitwo matuike ni mekuhorohia ground president one gwa gukinyari president atuikania iyukio no ni maregwo ni andu ao reke tuge atiriri andu no mende kugia na dialogue na munene turariti hau kabere na munene agiuka na nginya ari ku ni turaragia tondu ndathiite gwa Kurino a Murang'a hari handu egwitwo Kaguthi Kandara na ngitaririe atiriri na njira nguhi ati andu Mount Kenya tuhige tumenye kalenda ya siasa cia bururi ikoragwo ya miaka 5 no hari miaka 5 ikaganio maita meri mwaka ũmwe ri ni wa campaign kana elections na mwaka ũcio niguo witagwo mararanja gutiri mundu ungi ati we na truth kana utai na truth mundu urehokaga guthurwo na thurwo kana agete age guthurwo no githurano giathira ri tukaingira utungatirwo na njira nguhi maundu maria na tondu thirikari tia kabira imwe tia itura rimwe tia rugongo rumwe ni ya bururi wothe uguo gutiri mundu tagirwo gutungatirwo kana ni wa Mount Kenya kana ni wa Nyanza mundu ndakana kwire ati ndirarega gugutungatira tondu siasa cia kutinjaga niguo twiragwo ni Moi siasa mbaya maisha mbaya iyo ni utairani na authoritarianism kana ni uretekania na Ruto kana uretekania na Ruto as a Kenyan you deserve to be served gutungatirwo na tu agikonde neigwa fiu hari rugongo rumwe ta kwenda gutungatira ri na kio ndu mwega eheri igoti mwena uriku mwena ucio na mundu wothe umite hau ndakare heki igoti na twirwo ofisi ria tuguthie kwiyandikithia na tutarare haki igoti na ithu tutigetie development na ithu tukirio guna development tucoke na kuria gwitu turithie tucao twitu na twikira tugwika no angikorwo ni urahura igoti no nginyo ngihe development right riu tukakiuga atiriri hindi ria Ruto aremanirwo na aria mamuikirie kura tondu 47% ya kura iria ciatuire Raila mundu gwitwo Ruto president ciumire Mount Kenya 47% na makiria riu hindi aremanirwo na andu acio ri athie Nyanza ri Nyanza kuroma tondu at least Rigathi agitagia bilioni 10 tukiuga hojo no uma no uyu aretia 30 kana 40 tondu hindi iria kuthirwo milioni iria irahuthikire githurano kiria kia African Union uhoro wa guthiuruka guku na kuo na ku maintain thirikari yake orore ma cabinet ministers era mari thirikari niyo matathuritwo mari opposition urore ru andu akekirite foreign minister na kuria kungi ugitara mbeca ici cia Gachagua iratuika arite bilioni 10 ni breakfast ya kana ukirigithania na iruga ikanwanyita so riu gugatiriri na njira nguhi munene wa bururi andu ni maramuheire gitio na maramuthikiriria na maroimira no cio ni ugima wa Mount Kenya riu korwo ni Max guheanaga kure university hari 10 uhoro wa behavior ya Mount Kenya ndamahe 10 kiuteti tondu hena maturity andu mena ugima na andu tondu ni moi mugeni ni ruwi eguka acoke athie no kindu matanenda ni uhinga uhinga matinenda ati tuturaga nawe gukwe Kagwanja niwe MP wa Kangima kana MP wa Maragwa tuturaga nawe guku ona nduri woka na ndukaga no tondu ni okai na kio cuhirire riu gakirwe ndukwaria urona andu magwiririo na njira iriku iyo keri andu aria matana misimamo kana nunyitanite na raia kana ndunyitanite nao mari na thina gatatu andu aria maratuika ni mahitithirie munene ni tondu kuri andu marecukwo ati nio mahitithirie munene particularly muno horo wa Gachagua tondu ona Ruto kuhitania na Gachagua ti undu mugeni tondu Jomo Kenyatta ni mahitanirie na Odinga ona Moi ndiwici ungirora records ciothe ona Jomo Kenyatta hari handu
matatwaranaga na Moi wega o utuika ati Moi ni enyihagia no kuri kundu kuigwa mataratwarana wega na noguo hindi ya Moi na Kibaki no wahota gutwarana na vice president yake wega ni Kalonzo kana ni Mutiawori matwaranire wega ma DVD no haria Ruto ahetirie na nikio giatuma Gachagua tuike victim ni kugiria arikie tamu yake na thuritwo ni raia riu muthuri murata kugwitwo Kindikiri no nginya ngira githuri tondu gitikio gitigiaga mundu wa guikarira impeachment ya atikire place yes but even that ni kuga atiriri hari handu andu mataukenio ni horo riku thina uria wari ho mbere na Ruto wakwaga kuhingia meranite na raia iguru oguo aratua region victim tondu atongoria othe kana ni muthuri ni mwanake wa kure gwitu gwitwo Ndindi Nyoro nwambiria kumweheria gite giake andu othe Mount Kenya wa muri place na wekira aria mataguikirie kura nikio kirima kiratenderire ukona wambata fiti 5 ukanyururuka othi haria kianda ugacoko haha kianda wambata kirima riu strategy ria irokana niyo tukwendu tuhuge muno ri matinjega ni horo wa kugayania kirima maita meri ati kwi Mount Kenya East Mount Kenya West na njira nguhi ndurire iria cia mau Mugikuyu Muembu na Mumiru aria mainagirwo ati marugaga nyungu imwe riu ni orenda gwika atia kugayania nigetha ati mwena uria wana kuria ari waikia kura no kona nominations na kiria appointments cia cabinet ria ciambiria guthi ugacoka ukaigua muturi nake uria akwaria no igwa riu ni kwambiria kugayokanio na kuria already riu gwiciria kira tungiuga ni ati andu a Mount Kenya ri thayo wao na rucio rwao rugutegemea uria mekurugama hamwe tondu kana ni mari na mutongoria wao uria megutua president kana ni president ungi meguthura uhuge wao nigo uguo gatua cira bururi uriku tondu mena namba na mena indo na mena ugi indo cigana ndio ithatu wauga mena ugi mena namba mena numbers mena ugi na mena indo okay thank you very much na professor ni ugututaragiria uhoro wigie uria president aragiukire kirima na uria local kurari na politics watwira politically ni araskoire muno no kindu gigwitwo urata witu nake ta andu a Mount Kenya region ucio niguo agire ni gukorwo akirona njira nene muno na ningi wacoka watwira atiri uhoro wigie kugayania kirima east na west na guku turokite kana guku arokite president ri hihi we akirora na ritho riake nironire tarathiri akimenyaga haria atutiga kana haria ari thiini wa ngoro citu gwicira mubira we mwena wa president tondu agicoka haria manifesto arore uria meranire na Mugikuyu kana mundu wa murima Mau Road na niguo gwiciria wa mucombaro igaga atireke riu tuone ciiko tuone Mau Road ni athondekwo na barabara ingĩ ni ciathondekwo maundu maria magĩrĩirwo kũhingio namo nĩ mahingio ndigwiciria arĩ na out of the time tondu ni half time riu tituo turorete mĩaka 2 na nuthu nĩyo twahĩtũka slightly uguo ena kamweke ka mĩaka ĩyo 2 ĩtigarĩte gwĩka ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka no ona agĩkaga ũguo nĩ ekwendwo na amenye atĩ andu a Kenya haria tukinyite turi andu ogi muno riu tondu twakiri ku hindi ya Moi twakiri ku hindi ya Kibaki na thio turari ku hindi ya Uhuru uguo tena kindu gitagwo comparative leadership na wathoma history ukamenya uria gweka hindi ya Kenyatta aria matakiri aciari hindi iyo uguo riu wathani uria wiho andu marakuona ngirikuona mutandao na wina memory nene muno gutuga na nyokabi memory nene muno uria wigite January wano kiria 2021 ukurewa hata waugo muthi ni mutandao uguo ni hari bata na watu atongoria mamenye mahote kwaria uria mekuhota kuhingia maundu no matikari uria ati matagwika tondu macio ni maritwo maheni na nguci hau no tukinyite tunajira nguhi kirima kihana o uria president yagikorete tina cenjia tondu gutiru ndu cenjetie no kindu kiria ingida kugweta ni atiriri andu akirima na ithu tumenye na point ino emekwo nya ne Gachagua na ari angi ithui
nä tå tuikä te marginalized mwena wägiä development aha na tå tuikä te marginalized nä atä rä aikorwo indo iria president aroka kå hingå ra kå rä a kä rä ma-inä nä transformers na indo cia må themba ä yo nä kuonania gå tirä development irathi na kä na mbere tondå koguo nä development irathi na mbere angä rathire kå hingå ra bara akahingå re project cia industrialization iganda athie akahingå re iwanja cia ndege kana cia helicopter kana cia ndege cia mathagu no rä u arathi kå hingå ra indo gå tarä atä igethererwo tarä u gakå kå rä a gwitå kangä na kå rä mena ya kä angånyi å gakora arathi ya kå hingå ra water project na ti water project yo na ithuĩ arĩ tũrĩ tũmĩũĩ ũguo mũno nĩ ndĩkĩmĩũĩ tondũ nĩ athuri arĩa marutaga wĩra ũcio ndĩrakĩmona na ti kuga atĩ president ndagĩ kũhingũra project ĩyo ĩ no gũtirĩ ĩngĩ arĩ kũndũ kũrĩkũ even kĩganda kĩa iria gĩa gũtania iria to this or that ona gĩtigakorwo gĩa thirikari ta kĩa mũndũ kĩũmbe ũgĩsapotetwo ũguo ĩyo niĩ ĩranjĩrire atĩrĩrĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũkũndũ twĩrore mũno na kuma hĩndĩ ya Moi tukoretwo tukihurwo na njira bara ya economy tondu tweragwo ni mundu gwitwo Machiavelli ati mundu muhunu ndungihota kumwatha acha mundu muhutu no ungihota gwika atia gwatha kuhiuria uguo ruhiu rwaku rwa njora ruria rwega muno rwa kuhura andu ni kumarehere ng'aragu na thina nigetha mathike nokia nigetha wamera rugai ri makaruga magakuria turuge nginya ha no matigukuria turaruga niki wamera ni maranunga ri magetikira ni turanunga mune tugwikate ga tutige kununga no no amaruma no magetikira tondu mena thina na matirenda gukararia na ithuĩ tigaki tutigekore rũciũ tukinyite handũ hau tondu niĩ kĩrĩa ndĩrathomire na thabarĩ ĩyo ya mũnene wa bũrũri Mount Kenya yothe kuma Tharaka nginya Naikuru kũu guothe kĩndũ kĩrĩa twĩna thĩna nakĩo mũno nĩ atĩ maendeleo ithuĩ nĩ tũraimwo na ngwĩciria nĩ ũndũ wa mũcimamo witũ tondũ wathiĩ Nyanza rĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩga Nyanza rĩ athiaga kũhingũra barabara agathiĩ akahingũra iganda na indo nginya kũrĩa kwa thamaki nĩtiguo rĩu gũkũ gwitũ nĩkĩ gũtũma atĩ nĩ transformer na transformer no ihingũrwo nginya nĩ director wa Kenya Power tiga PS director wa Kenya Power ona ithuĩ nĩ tũthiaga gũcicokia ona ũtarĩ na gaturwa yona kũriũkia iganda tũrakĩona makiuga gũkũriũkio nĩ tweheria mbeca ici kũrĩa kwagigua nĩ twamba twamweheria mbeca iria mwĩna maroni ithuĩ katũtarĩ rĩu kũratuĩka rĩu wathikĩrĩria mĩario ya ĩrĩa ĩkoretwo kuo tondũ ndagĩthikagĩrĩria Gathoni wa Mũcomba na arĩa angĩ ũkaigua magakwĩra atĩrĩrĩ ona indo iria twagĩrĩirwo kũheo ithuĩ nĩ ituĩkĩte part of patapotea tondũ wakonete mbeca cia kahũa-rĩ ũkaigua handũ ha gwĩkĩrwo mabengi marĩa ciagĩrĩirwo gwĩkĩrwo na cooperative nĩgetha igathiĩ igekĩrwo mabengi ma mũndũ kĩũmbe nĩgetha iciare ũkona cia kũrehe kũrĩa nĩgetha ũkaragia ngwĩciria nĩ tũkwendwo tũcoke Mbarangi mũico ngĩrĩkia atĩrĩrĩ ithuothe kana wĩ mũndũ wa kĩrĩma kana wĩ mũndũ wa kũrĩa iria-inĩ kana wĩ wa kũrĩa werũ o kũrĩa umĩte nĩ tũrambĩrĩria gũthoma atĩ ũnyonie arĩa magũtaraga nĩgetha ngwĩre wĩ ũ nayo nĩyo point ĩrĩa Rigathi aramĩkaga atĩ ũngĩkorwo andũ arĩa maragũtara matikinyĩte gĩkĩro kĩrĩa gĩa gũtua mũthamaki wa bũrũri tondũ waringithania nginya Moi hĩndĩ ĩrĩa athanaga thirikari yake yaiyũire maprofesa enda gũthaka na maũndũ macio mangĩ magathiĩ State House arĩa marĩaga mbembe nao mahihagia mbembe nao kũu no gwakinya nĩ thirikari Moi akahe thirikari gĩtĩo tondu waigua nĩ mũndũ gwĩtwo Robert Ouko ũgaikugua nĩ Professor so and so nginya gũkũ gwitũ kwarĩa Professor Saitoti Kibaki makĩrĩ kũu Maina wa Njĩgĩ ũkaigua nĩ andũ mahana kaũndũ arĩa Moi ekĩraga cabinet no hĩndĩ ya kũhũra siasa rĩ ũkaigua na kũria kanyingĩ na hau ena ng'ania na hau nĩ ũguo icio nĩ siasa cia kũhũra na kũu no harĩa thirikari ĩrathanĩra harĩa ũtungata wa raia ũrĩ ũgekĩra andũ mena ũhoti wa gwĩka atĩa kũmenya kũrĩa bũrũri ũrorete rĩu haha rĩ weka audit ya andũ arĩa nginya marathurwo rĩu akorwo nĩ cabinet kana kũrĩa kũngĩ rĩ arĩa marĩ marathima PSS rĩ ti mũndũ ũngĩkũringia rũĩ
ukarigwo ri bururi naku turarora naku tondu ni turaikia maitho na turona na turae compare Uganda tuga compare Tanzania tuga compare South Africa ukarora kiwango kia mundu gitwo minister kiwango kia mundu gitwo PS kiwango cia representation tondu muiritu hakwa arare Netherlands ni undu wa thukuru yao magithomagira university ati mundu mukiri kuma address ri kuma embassy na ndaramenya uri aramera I'm giving an example ya mwana riu report ira radehera muci yes ni report ya muthemba uriku ucio ati arokire ona twamuria ciuria akoigaga we athurirwo hau ni undu wa maundu marekete na kuu guku ndaramenya ureka egwika yani mundu arathie ku represent for na ndoine ati athie gwika riu thina andu amurima ni ndiramenya turanegena muno ni undu uria maundu maria tutarahingirio maria tutari turambiria kumenya ni ati ithui tungati na bururi uyu ni ithui ni ithui uhutagia muno tondu ndoigite haha ringi Jeff no ithui tutari hugururu ya iria na no ithui tutari muhaka na bururi ungi yes uguo Kenya gatagati wonura gitunguru haria gatagati ni ithui turiho uguo twagirwo gutuika concerned agikorwo bururi uyu ndurathwo wagirwo kwatia wathwo right